Maithori ma Sharet Videbu nĩ momonanĩtie ũritũ wa gũtigwo nĩ mũratawe Sharon Atieno, mũirĩtu wa mĩaka 20 wa ndigwa, na ũrĩa maraikaraga nyũmba-inĩ ĩno nake, muoroto arĩ kwĩrera, gũcaria mĩaramano na kũingata ũkĩa kwao mĩciĩ. Tuliamua kuteka risk, kutry kuanzisha life hivyo pamoja hivyo, as you can see hivyo. Yeah, from nothing hivyo. Yeah, just taking a risk hivyo. Mwĩrĩ wa Sharon Atieno wonekire Jumaa ya tarĩki 8 mweri ũyũ ũtetwo rungu rwa mĩtĩ ĩno, gũkũ geretwo ngero cia ũnyamũ, kuona atinĩtio ngingo na gũtembũranio nda yothe. Koria mwana wa mũirĩtu kũmũrora, ikĩona ũrĩa ang'etwo ngingo na ũrĩa athĩnjĩtwo nda gathũkio ũru mũno, makiona moke manjĩre tondũ nĩ ciana na itirĩ ciona ũhoro wa mũthemba ta ũcio. Sharet na ũrĩa maraikaraga nake nyũmba-inĩ ĩmwe augĩte Sharon aumire nyũmba-inĩ kũhũrwo nĩ karũhuho mathaa-inĩ ma thaa 3 aramithi ya tarĩki 7 mweri ũyũ, na haha nĩho onekire rĩa mũico arĩ muoyo. The time alikuwa anakunywa uji, her phone was charging, as you can see. Simu yake ilikuwa ina charge hapa hivi, then akasema natoka kiasi narudi. Unaona, mimi nikamwambia okay, but usikawie. Unaona, kiroko kia wa gatano makihura riboti ceceni-inĩ ya borithi kuria macokire gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City na gũkũrana mwĩrĩ wa Sharon. We found that the deceased had been slit on the throat and a stamp wound in the stomach and some bruises on the hands, both hands. Mwena-inĩ wa family ya Sharon ina ihoya o rĩmwe tu. So tunaomba tu kama kuna haki ambayo itapatikana kwa mtoto mdogo. Sasa tumewachia watu wa DCI. Haha niho mũtũrĩre wa Sharon Atieno ũrarũgamĩire thutha wake kũragwo na njĩra ya ũnyamũ, na thutha ũcio gũteo rungu rwa mĩtĩ ĩno. Mũirĩtu mũnini ũrambaga mũthingi wa mũtũrĩre, itanya rĩmwe kũinũkia itaha kwao mũciĩ. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kuongererwo nĩ namba cia njũragano, kĩũria arĩ nĩrĩ njũragano ici igathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Banana, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.